No twende thirikari ĩrekererie makanitha in the respective counties kwĩregulate, tondũ ithuĩ nĩ tũyaine na mũndũ ũngĩkorwo akiuma nja, nĩ tũhotaga gũkorwo twĩna mechanisms na structures cia kũ make sure atĩ nĩ tũramenya o mũtungatĩri ũrĩa areka, nĩ tondũ gwĩ ta fellowship nĩ tũkoragwo na committee na nĩ tũkoragwo tũgĩkĩmonitana ona mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa fellowship itũ ya kĩrũgĩa Pastors Fellowship. Nĩ twendaga na nĩ tũthiaga na tũkamenya ũrĩa mũndũ ũcio araruta wĩra wake. Koguo niĩ The Pastors Forum all the way, and we will try to talk to the president and the deputy president tutigana na kanitha ikorwo cikĩregulate, tutige kũingĩrĩra maũndũ, nĩ ũndũ maũndũ ma kanitha ti maũndũ ma kũingĩrĩra. Twĩragwo tũthikĩrĩrie Bible, ona tũkĩaria gũkũ kawaida tugaga, "Treat this as gospel truth." Angorwo gospel ĩyo tũmĩtuaga nĩyo truth, then I think we don't have the mandate to regulate them.